Muthenya wa ira Akenya eri ni mararirukirie bendera ya Kenya thutha wa kuhotana mahenya-ini ma marathon mucii-ini wa London. 4-year-old Kenyan. Umwe wao ni Daniel Wanjiru uria umite kaunti-ini ya Kirinyaga kuria nyumba yake thiete na mbere na gukungwira hotani wa mwana wao. Riria ngabu egukubagiriria mbekere riria egukubagiriria Daniel Wanjiru ni tukwigua ngoro ikibura na tukageria kugiriria muno tukageria kumwira agerie kubingura ngabu iyo agerie kuongerera speed na nitaka egutwigua tondu nongerere speed iyo ucio tebu ngwitikitie riguo no ni njokire ndetikia riria njokire ndero ni uria riu uria nguburiire thimu ndamwira tondu ni nguburagirwo ni ngingi ngaga gwitikia ndo uria ngwirite anjire ni anjirire na ndetikira. Kuringana na mutumia wake, Wanjiru akoretwo akihoya muno ahotane mahenya-ini mau undu uria maroiga Ngai ni aramuhingeirie mahoya make. Akithie ndespectaga ni egucinda tondu ni aina maundu mingi muno na maundu maria matagaga no ni ndiramuboyagira Ngai muno amwikire binya na amuongerere binya wa gukorwo agiteng'era. Makiaria na ceceni ya Inooro TV ni mataririe ati Wanjiru ti hindi ambiriria guteng'era kuona ambiriirie ari o thukuru. Ni ateng'eraga na atumo akathi benya na agacoka haraka kaundu takau na akithie cukuru no ateng'eraga. Ota mutugo Akenya aya mamukagirwo na ngemi na ndohio makinya guku bururi-ini na nyumba ya Wanjiru ndetigitwo na thutha mehaririria-ini moria makamwamukira. Oka ndivariri gukamurugira marigo ma Gikuyu na njabi na mianga. Wanjiru arahotire mahenya-ini macio manake na mathaa meri ndagika 5 na seconds 49. He gave that absolutely everything. Giribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wambui wa Macharia.